ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me marito muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Ya moyo ni mutharaba. Eno ni Murata wa Ngai TV. Tafarira eno ni njagiriru kuri mundu o wothe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4:12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini. 5 Mwathani Jesu akumio na mweri 10 Ciariririe maundu maria mari thino, uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na
mathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ohi Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ,
kuria ndungatagira Ngai uria unjitite. Turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network na iranyi wa Amerika, na tugakigoca Ngai muno ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa utugi wake. Ngwiciria inyuothe ni muranjigua wega na ni muranyita wega, tondu twamba gucenjania macini hanini, no Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku muno muno. Ni ngatho ni tondu wa mitambo ya Jambo Radio gukorwo ituhete gataru kayo tuingire thiini wayo twarie mugambo wa Ngai na twarie kiugo kia Ngai, na ngakena ni andu aria othe Ngai ehokeire gukorwo mari mwena wa online na aria mari thiini wa guku kigongona-ini kia Njetha-ini, ni tondu kuri ona mahoya maragithi na mbere manyitirirwo kiumia giki ni athuri na makerutaniria muno na Ngai amarathime. Tukirikiriria muthenya wa Friday ni tugakorwo tukirikiriria hamwe mini kesha. Rekei tuhoe nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi na tuthie na mbere na kiugo kia Ngai rugendo-ini rwa tumwo thiini wa Jambo Radio Network. Na ni ngatho ni tondu wa andu a Jambo Radio gutwitikiria, ni ngatho Apostle Njohi ni tondu wa gutwitikiria na kuniasha in uhoro-ini ucio. Ngai akurathime. Rekei tuhoe. Tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, ritwa riaku rirotugira we Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya ngwataniro njega ya Roho Mutheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũkwambĩrĩria na kuga wĩ mũtheru, rĩa gũkwambararia mũno na gũkũgoca mũno na gũgũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa tũmwo, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu no ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ngai ĩtĩkĩra tu kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ ndirĩ mwagĩrĩru, no maitho-inĩ maku nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi ũrĩ tha. Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndamĩhitha na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, nĩ aku Ngai nĩwe marenda gũtaũkwo na gũkũmenya mũno. Marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũmahete wa kũnyitĩrĩra wĩra waku, na marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa mehokeire Ngai wakwa Mwathani wakwa magũteithie na makũgocithie. Arĩa mohetwo ndĩ haha ndĩmere nĩ mohoretwo, arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo, arĩa arwaru ndĩmere nĩ mahonetio, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani wa kũingata nginya ndaimono thũku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũnyitanagĩra
nao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa arĩ mathaa hihi mathaa 2 ũguo cia kĩroko gũkũ arĩ thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 17 na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũtũhete ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mahinda maya. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ athuri nĩo marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩthaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na tũgĩthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ mũno, no gũthaitha Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na angĩtwarana na ithuĩ tũtikũmakio nĩ ithukĩ iria ciĩ mbere, tũtikũmakio nĩ marima marĩa me mbere menjetwo, ona tũtikũmakio nĩ nyamũ njũru na mĩrimũ, tondũ itingĩhota gũtuona cikuona twĩna riri wa Ngai no tugi wa Ngai, nacio nĩ tũgĩakana mwaki wa Jehova. Ũguo ngoiga mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngacokia ngatho kũrĩ Apostle wa Njohi nĩ tondũ wa kũhe kanya kau, na Ngai agĩkũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ ndungata iria itungataga mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, arĩa tũkĩhetwo kanya gaka nao na arĩa makĩhete. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ mũnjĩhokeire. Ngũruta ngocithie Ngai na ndĩithie Ngai, na nĩgetha ngatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũkuĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ndikuĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mwega. Nguĩrĩirwo nĩgetha honokio na thambio na therio na thakame ya Gatũrũme, na ndĩĩte kiugo kĩa Ngai na ndĩĩte Ngai, na ndwaranĩte na uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ tũthomete nawe na tũgatwarana nawe mũno ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa tũmwo, na tũgakorwo nĩ tũthomete ũhoro wa mũtũmwo ũmwe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũtũmwo ũtaoĩkaine mũno no nĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno ũgwĩtwo James, na ataragwo gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa Jesu endete atatũ. Na tũgĩthoma ũhoro wake na tũgĩkĩnyita rũgendo rwake ũrĩa rũtariĩ, na tũgĩgĩkorwo nĩ twaiguanĩra na nĩ twanyitanĩra. No ngakenio nĩ uge na ũtugi wa Ngai, tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire kũrĩkia ibuku rĩu rĩa James kuma chapter 1 nginya harĩa rĩkinyĩte raini ya mũico, na rĩu aratwĩhokera ũhoro wa mũtũmwo ũngĩ wĩtagwo Petro. Na Petro nake maũndũ marĩa tũrathoma aroiga nĩ marũa andĩkĩire andũ othe, na marũa maya andĩkĩire atũmwo a Mwathani na akĩandĩkĩra andũ a makanitha. Na mahinda maya nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ andũ a makanitha marũa marĩa mathomaga mandĩkĩirwo ũguo tiguo mekaga. Andũ a makanitha wĩra ũrĩa mahetwo tiguo mararuta. Andũ arĩa ete na arĩa athure na arĩa amũre wĩra ũrĩa mararuta nĩ wa kwĩgocithia o, nĩ wa kwĩgũtha gĩthũrio, no ti wa gũtĩithia Ngai na ti wa gũtũma Ngai atĩĩwo na agocwo mũno. No nĩ tũkũgeria mũno tũrĩa atũmwo, na twĩtĩkie kũrĩa tũtũmĩtwo ithuĩ nĩ tũgwathĩka ũrĩa tũtũmĩtwo twĩke, na tũtikũgarũra uge wa Ngai, na tũtikũgarũra uge wa Mwathani, na tũtikũgarũra kiugo na kĩmwe kĩa Ngai. Nganyita ũgeni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na arĩa othe tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online, na ngakena mũno mũno nĩ tondũ kiumia gĩkĩ athuri nĩo makĩrĩ kuo, nao mahandoba kũrĩ atumia Sunday, na wa Sunday atumia mambĩrĩrie kũgĩa na mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua from 6 to 6, na tũkera Ngai atũteithie twambe tũkorwo tũrĩ off air, na twambe tũkorwo tũkĩra Ngai ũrĩa tũbatarĩte, nĩgetha tũkĩhingũra gũkorwo tũrĩ ithuothe kuo, ithuĩ tũkorwo nĩ twĩthagathagĩte maũndũ-inĩ maitũ. Na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ tũtikae gũtahwo nĩ thũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu nĩ tũgĩthomete ibuku rĩa marũa marĩa ma mbere ma Petro, marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Peter ũrĩa mũĩ ũhoro wake mũno, na ũrĩa mũĩ arakara nĩ acomoraga rũhiũ na akarenga ngombo gũtũ, na ũthamaki wa Jesu Kristo ũgathio na mbere. Na wĩra ũrĩa Jesu abangĩte kũruta ndwatĩririo nĩ rũhiũ rwa Simeon,
no wathire na mbere tondu narenga ndungata gutu no kwahonirio na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo tũgagĩthoma chapter 1 na tũgakorwo tũkinyĩte verse 8 na rĩu nĩyo tũgũcokera hanini na verse 9 nigetha tũthiĩ na mbere na verse 10 tũigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Petero aharĩrĩirie andũ othe a Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona, ningĩ ona mũtamuonaga rĩu nĩwe mwĩhokete, mũgaikara mũkenete mũno na gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩheanĩka ũhoro wakĩo, o kĩrĩa kĩna riri. Ũcio nĩ Jesu Kristo ũratarĩrio ũhoro wake, nĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa endete, na nĩwe ndakwĩrire nĩwe watigĩirwo kanitha. Jesu ndatigĩrire arĩa maciaranĩirwo nao kanitha, ndatigĩire andũ a bamĩrĩ yao kanitha, atigĩire Petero, tondũ erire Petero nĩ harĩ we ngwaka kanitha na ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Ũguo ndũkanamakio nĩ ihingo cia mũcukani, ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mangĩnyitana moko magũkĩrĩre kana makũrume, tondũ wĩ kanitha-inĩ ũrĩa watigirwo moko-inĩ ma Petero nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ ũndũ wa kwa ngoma ũngĩtoria kanitha ũcio. Ihoya rĩu rĩtibuthĩte na rĩtikabutha atĩ ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Ciĩranĩro icio itigathira na ti thiru, na itirĩ hĩndĩ igakorwo itarĩ evergreen, tondũ nĩ mũgambo wa Jesu witũ na nĩ mũgambo wa mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo kanitha ũkĩhandwo moko-inĩ ma Petero kana moko-inĩ ma Petero no gĩakĩka. Ona niĩ korwo no niĩ nĩingĩeciririe hihi Jesu tangĩatigĩire a Juda arĩa maciaranĩirwo nao, ihĩĩ cia ithe na airĩtu a nyina, no ũguo tiguo gwathire watigirwo moko-inĩ ma Petero. Nĩngenagio nĩ Petero mũno rĩrĩa ndĩrathoma ũhoro wake, tondũ ndamakagio nĩ gũkana Jesu ehonokie. Kweha nĩ agarũrũkaga na agathiĩ na mbere na rũgendo, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Nĩ akanire Jesu matatũ na akiuga nĩ mandamũĩ, na akĩguoyohio nĩ mũirĩtu, agĩtwo mũgariri nĩ Afarisai, no agĩkana Jesu. No ngũkũ yagamba gatatũ aririkana mwĩhĩtwo ũrĩa ehĩtithĩtio nĩ mũrũ wa Ngai, na mũgambo ũrĩa erĩtwo Petero ririkane ngũkũ ndĩgamba gatatũ, Ngai witũ akĩmũteithia mũno, akĩrira na agĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa online. Tareke tũthome raini ya 9 nĩgetha ngwarĩrie kĩrathimo. Atĩ mũgakĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio wanyu, naguo nĩ atĩ mũhonokio mĩoyo yanyu. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maũndũ marĩa ithuĩ tũtanyaga kuona moimanĩte na wĩtĩkio, moimanĩte na kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩtĩkio igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aingĩ ao makĩaria ũhoro wa wĩtĩkio mawaragia o ũguo ceremonio. No Ngai nĩ ngũgũtĩĩa, tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ciĩko, nĩ mwaka wa gũgũthaitha ũtwarana na ithuĩ, nĩ mwaka wa gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke andũ aya magĩe na wĩtĩkio atĩ wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, na wĩ Ngai ũkwĩgocithia, wĩ Ngai ũkwambararia andũ ake, na wĩ Ngai ũkũreka andũ ake mamũhunjie mũhuro wa riũa. Ngai wandeithia kwaria kĩrathimo kĩa wĩtĩkio. Andũ aya matirĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa na wĩtĩkio mũiganu, no maandĩko maku matheru matwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ wĩtĩkio witũ ũngĩkorwo ũkĩrĩte kahĩndĩ ga karatarĩ,
ona tũngĩkera kĩrĩma gĩthenge kĩng'aũke mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gĩgathenga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũndũ ũrĩa matetĩkĩtie nĩ ndametĩkĩria. Ũndũ ũrĩa matarĩ na mwĩhoko naguo nĩ magĩe na mwĩhoko naguo. Ũndũ ũrĩa matetĩkĩtie nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũritũ mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ marutĩte wĩra wĩruo. Andũ aya nĩ maturĩtie maru, nĩ mathecereirie maru mao thĩ, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga. Andũ aya nĩ mambararĩtie moko mao na igũrũ nginya makenda kũganda, no wĩtĩkio wao ũgakorwo wĩ mũtingiaru, magakorwo matiramũkĩra ũrĩa merirĩirie. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũmetĩkĩria. Njĩtĩkĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona njĩtĩkĩrie kĩgongona gĩkĩ ndũgamĩte thĩinĩ wakĩo. Njĩtĩkie wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Njĩtĩkie wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na niĩ. Na njĩtĩkie wĩ Ngai ũgũtwarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũgũtwarana na mĩtambo ya Jambo Radio. Wĩ Ngai ũgũtwarana na mĩtambo ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ Ngai ũgũtwarana na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathaini. Wĩ Ngai ũtangĩcenjia na Ngai ũtangĩgarũrũka. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩra mwene ũhoti, ĩtĩkĩra mwene thayũ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa gũtũcokeria ona mĩtambo ya Theophilus TV. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩtĩkio. Na wĩtĩkio witũ ndũkũrangĩrĩrio thĩ nĩ mũndũ. Wĩtĩkio wa andũ aya ndũkũrangĩrĩrio thĩ nĩ mũndũ. Wĩtĩkio wa kĩgongona gĩkĩ ndũkũrangĩrĩrio thĩ nĩ mũndũ. Wĩtĩkio wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ maũndũ marĩa matanyĩte kuona. Ndũkũninwo nĩ mũndũ na ndũgathatio nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ twĩ nao haha metĩkĩtie nĩ mekũhona. Nĩ kũrĩ mena nganja no nĩ merirĩirie kũhona. Ndagwĩtĩkĩria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwĩtĩkĩria kuohorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ me haha na nĩ matanyĩte kwararamĩrio biacara ciao, na mena nganja na ũndũ ũcio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩgwatĩire na maũndũ marĩa andũ aya megwatĩire, na maũndũ marĩa tũtanyaga kuona moimanĩte na wĩtĩkio ũrĩa Ngai witũ ũtũhete nĩ tondũ wa gũtũhonokia mĩoyo-inĩ ĩno itũ. Nĩ ndetĩkĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndamwĩtĩkĩria ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Ndamwĩtĩkĩria ũruti-inĩ wa mawĩra manyu. Ndamwĩtĩkĩria irathimo-inĩ cia thigino yanyu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũkwĩgwatĩra maũndũ mothe marĩa tũtanyĩte, nĩ tũkwĩonera. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie umanĩte na kũrĩ we. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio mũrĩithi wa arĩithi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona kĩama. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online nĩ ndametĩkĩria o kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Arĩa marĩ nja, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ya ũhonokio, nĩ ndametĩkĩria ũhonokio mwerũ, nĩgetha mathare mĩoyo yao kuma gĩkuũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndetĩkĩria mĩtambo ya Jambo Radio atĩ nĩ ĩgũtherema na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Ndamĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndetĩkia hinya mwerũ nĩ ũkuonekana, no torania mwerũ nĩ ũkuonekana. Nĩ thengio Ngai ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Andũ arĩa merirĩirie gũgũtungatĩra na manaroho, nĩ ndametĩkĩria atĩ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra, na nĩwe mehokeire wĩra ũcio, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndetĩkĩria ahũri othe a biacara. Nĩ ndetĩkĩria andũ othe aruti wĩra na moko mao.
gutherema na guthie na mbere. Andũ nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, na arĩa matarĩkĩrĩirie kũruta maciaro ma mbere nĩ makarĩkĩrĩria mweri 9. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ndetĩkĩria andũ aya irathimo, nĩ ndetĩkĩria andũ aya ũthii wa na mbere, ndetĩkĩria andũ aya wĩtĩkio umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Naguo wĩtĩkio nĩguo ũhonoketie mĩoyo ĩno itũ. Wĩtĩkio ũyũ niĩ nĩguo ũhonoketie na nĩguo ũndũrĩtie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndetĩkĩria andũ aya harĩ magongona mothe marĩa marutĩte, marĩ maciaro ma mbere marĩ icunjĩ cia 10, ona marĩ sacrifice cia mĩthemba yothe, ona marĩ sadaka cia kwĩyendera. Nĩ ndametĩkĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokio mĩoyo ya andũ aya Mwathani, honokia mĩoyo ya andũ aya Mwathani. Ongerera hinya wa wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani marathikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa mena arwaru wao na matirĩ na wĩtĩkio wa kũhona. Nĩ ndametĩkĩria kũhona, ndamwĩtĩkĩria kũhona. Ndetĩkia kũhona igũrũ rĩa aciari anyu, ndetĩkia kũhona igũrũ rĩa ciana cianyu. Ndamwĩtĩkĩria irathimo cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia na iria itarĩ hĩndĩ igarũrũkaga. Ndamwĩtĩkĩria ũtugi mwerũ arĩa othe marĩ na arwaru, marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndamwĩtĩkĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwĩtĩkĩria hinya wa kuohorwo na mĩnyororo yothe ĩrĩa Saitani ohaga andũ a Ngai nayo. Mĩnyororo ĩrĩa wohaga Samson nayo yatuangagwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru ũrotuanga mĩhĩndĩ ĩno ya irumi cia kĩmerera na cia ihumo. Ngai ũregocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩtĩkio ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe. Andũ aya Mwathani nĩ marũgamĩte na wĩra waku, nĩ marũgamĩte na mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ marũgamĩte na Theophilus TV na Theophilus Church. Magũrũ ma andũ ndũkanareke megegio nĩ ndaimono, moko ma andũ ndũkanareke mahunithie, reke moko ma andũ matuĩke ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia kwĩna hinya mwerũ igũrũ rĩa kũmwĩtĩkĩria kũu ndamwĩtĩkĩria, na ndagwĩtĩkĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie na wĩna nganja naguo, na harĩ ona to tangĩkinya wĩtĩkio ũrĩa ndanyaga kuona umanĩte na kũrĩ Ngai, ũhonokio ũrĩa ndanyĩte kuona umanĩte na kũrĩ Ngai, onaguo wĩtĩkio ũrĩa ũtũmaga tũhonokio umanĩte na kũrĩ Ithe witũ. Ngai witũ aromũrĩithia na mũtungate, Ngai witũ aromũmenyerera, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, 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 na tuge nĩ twetĩkia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter kana Petero wa mbere kana Petro wa mbere harĩa kamũra-inĩ ga 10, tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo. Marũa maya mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na rĩu nĩ twathoma raini ya 9 na twakĩiguĩra raini ya 9 ĩratwĩra atĩ mũgakĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio. Ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kuona umanĩte na wĩtĩkio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩriragĩria na nĩ tũtanyaga gũkona Mwathani na gũtũũrania nake, na nĩ twĩriragĩria gũgatũũrania na Jesũ Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũndũ ũcio ũrokinyanĩra igũrũ rĩaku na ũkinyanĩra igũrũ rĩakwa. Mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya. Namo maũndũ ma thĩ marĩa tũkoragwo namo, marĩa tũtetĩkagia, lebu ĩrĩa ũtetĩkagia no ume, ĩtĩkĩra nĩ wetĩkĩrio nĩ ũkuma lebu-inĩ ĩyo. Na tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ciĩko, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai akorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ egocithie na wĩra wake, Ngai eyonanie na wĩra wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, ndegũcenjia na ndekũgarũrũka. Andũ arĩa othe me maruo-inĩ na andũ arĩa othe matũmĩte message thimũ-inĩ, ndiagĩte andũ 30 na kĩndũ matũmĩte mĩrimũ mĩritũ. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndetĩkĩria andũ aya kũhona,
aya mena mĩrimũ ya leukemia ndametĩkĩria kũhona, aya mena mĩrimũ ya arthritis ndametĩkĩria kũhona, aya mena mĩrimũ ya diabetes ndametĩkĩria kũhona. Na kũhona kũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wamũkire kũhona wĩ hau ũrĩ. Arĩa maranjĩrire nĩ manjĩroragĩra marĩ thibitarĩ ya Kenyatta na mathibitarĩ marĩa mangĩ. Inyuothe Ngai amũrathime na ndamwĩtĩkĩria kuma kũu. Itanda-inĩ icio nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mwĩgwatĩrei ũndũ ũrĩa mũtanyĩte kuona. Mwĩgwatĩrei maũndũ marĩa mwetereire kuona. Mwĩgwatĩrei hinya wa gũtungata mwathani witũ Jesũ Kristo. Mwĩgwatĩrei ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩgwatĩrei maũndũ matarĩ ma gũthira. Na arĩa meharĩrĩirie kwĩgwatĩra biacara, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ amũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na biacara cianyu nĩ igũtherema na nĩ igũthiĩ na mbere. Naguo wĩra ũrĩa mũrutaga na moko manyu, Ngai arotũma ũtuĩke kĩguni na ũtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Ũguo ũndũ ũrĩa mũkwĩgwatĩra, inyuĩ andũ othe arĩa mandĩkĩirwo marũa maya nĩ Petero, mũrendwo mũmathome mũrĩ atũmwo a Mwathani, mũmanyite na mũmamenye nĩgetha mwĩgwatĩre mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuothe tuge amen. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ. Naguo ũhonokio ũcio rĩ, nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu mageragia na kĩo kũmenya makĩũtuĩragia mũno. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo na njĩra nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa laini ya 11. Magatuĩragia mũno mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga rĩrĩa aheanaga ũhoro o mbere wa maũndũ marĩa Kristo akanyarirwo namo, ona wa maũndũ mene riri marĩa magacoka kuoneka moimanĩte namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩ atũmwo mararĩrio. Na kiugo gĩkĩ Jesũ Kristo nĩ agĩcokerete, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ ũngĩwenda nĩ ũkũwona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 51 gũka 52 ũkĩ ũguo 53 gĩkinya gatagatĩ nĩ ũkuona ũhoro ũcio. Na no ũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ maũndũ maya mũrona nĩ marathĩtwo nĩ anabii, na anabii aya marathaga me thĩinĩ wa Roho. Naguo Roho ũcio nĩ weriragĩria kuona maũndũ marĩa anabii acio nĩ meriragĩria maũndũ marĩa marario nĩ Roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wao, marĩa inyuĩ mũrona no matiamonire. Ngai arotũteithia na arotũririkana mũno. Ũhonokio ũcio rĩ, nĩguo ũrĩa anabii marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Anabii nĩ marathire mbere ya atũmwo a Mwathani. Anabii nĩ maragia anabii nĩ maragia mbere ya atũmwo a Jesũ Kristo, na nĩ maririe maũndũ marĩ maritũ mũno. No matiaragia maũndũ maya matarĩ thĩinĩ wa Roho. Matiaragia maũndũ maya matathĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na nĩkĩo mũtũmwo Petero araririkania andũ othe, akamahe ũhoro wa anabii. Maũndũ maya mũrona twĩ thĩinĩ wamo nĩ mamwe ma marĩa marathĩtwo nĩ anabii. No na wanabii makĩratha maũndũ maya marathaga me thĩinĩ wa Roho. Na anabii nao nĩ meriragĩria kuona maũndũ marĩa Roho araria thĩinĩ wao magĩgakinya na magĩkahinga. No matiahingire, no nĩ mahingĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ maũndũ marĩa marathaga me thĩinĩ wa Roho mothe nĩ makinyanĩire na nĩ mahingire. Nĩ wega gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Roho mũnabii ũyũ wa Ngai. Ũgatigaga kũratha maũndũ ma kũrĩa na kũnyua. Ũgatigaga kũratha maũndũ ma maheni. Ũkaratha ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Ũkaria ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Ũkaria rĩrĩa gwĩ thĩna ũkoiga gwĩ thĩna. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ ũkoiga gũtirĩ thayũ. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũnabii ihinda rĩrĩ wĩna thĩna. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ta anabii na arutani ihinda rĩrĩ wĩna thĩna. No kwĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha, na Ngai ũbatiĩ nĩ atũririkane nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Kaingĩ na kaingĩ tũrathaga kũrĩa tũkũrĩa na kũrĩa tũkũnyua.
kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrathaga kũrĩa tũgwĩtwo nĩgetha tũheo platform. No Ngai arondeithia ndikanaria mũgambo wa maheni nĩgetha ndĩyendithĩrĩrie kwĩ mũndũ. Na andũ nĩ moigaga ũthingu nĩ ũthamaki. No wĩcirie ũthingu nĩ ũthamaki mũndũ agereire harĩa ũrĩ, no ũgakorwo nĩ gũka ũkire kũninwo. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũkĩaria kiugo gĩothe ũraria, kĩona bi gĩkiuma kanua-inĩ gaku, kĩona bi ũkĩrathĩra kanitha wa Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero aratarĩria atũmwo a Mwathani na agatarĩria andũ othe ũhoro ũrĩa warathĩtwo nĩ anabii na roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa anabii, na nĩguo kinyĩtie kanitha wa Ngai haha ũgoka nginya moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero. Atĩ nĩ matuĩragia mũno nĩgetha mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno roho ũyũ orotaga? Tondũ maragia me thĩinĩ wa roho, no makona ũndũ ũcio ti mũkinyanĩru, na ũndũ ũcio ti ta wĩ hakuhĩ na nĩ ta wĩ hakuhĩ, no makona nĩ ũndũ wĩ haraihu. Makonaga na rĩkorwo twahota gũtaũkwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ roho mũtheru wa Ngai orotaga, na rĩkorwo twahota kũmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ roho mũtheru wa Ngai aragia, na rĩkorwo twahota kũgĩa na ũũgĩ tũmenye maũndũ maya roho wa Ngai araria rĩ nĩ marĩkũ. Andũ aingĩ nĩ manarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, andũ aingĩ nĩ manarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya cioneki, no twanamenyera roho wa iroto, twanamenyera roho wa cioneki, igatuĩka iroto itarĩ na kĩene na itarĩ na kĩguni. No iroto ciĩna ruo na iroto ciĩna roho wa Ngai nĩ itiragĩrĩrwo na nĩ itiragĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwaga gũte kĩoneki, na nĩ wega ũkĩrota kĩroto kiumanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ wega ũkĩarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, ũmenyerere mũgambo ũcio, no ũmenyerere kĩoneki kĩu, no ũmenyerere roho ũcio ũratũma warĩrio. Tondũ roho ũcio ũratũma ũrote ti roho waku, ona ti roho wa kĩhumo kĩanyu, ona ti roho wa andũ a bamĩrĩ yanyu. Ũcio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na roho mũtheru wa Ngai ndekontradiktaga. Nĩ ndĩraroraga ngona na nĩ tũkwaragia na mũndũ ũmwe kĩroko, ngamwĩra rĩrĩa twathire itũũra rĩa Membure, Ngai anjĩrire ĩno nĩ studio, na ngĩtangatha thĩ yothe na ĩkĩigua, na thĩ yothe ĩkĩmenya ĩyo nyũmba ya mũrũ ĩ studio, na ya mũrũ ĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ nĩ roho wa Ngai warĩtie, ona ndatebeba, ona ndaterera, ndĩracokirio o kĩhumo-inĩ kĩu. Tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga, tondũ roho wa Ngai ndaragia maheni, roho wa Ngai ndendagio rigithathi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twendagio rigithathi. Ũcio warĩ ũrigithathi, warĩ wa kwĩrirĩrio, warĩ wa gwĩka maũndũ manene, no ũrigithathi ũyũ Ngai araũmenyerera na araũkinyanĩria nginya ihinda rĩrĩ, na niĩ ndĩretaũkwo na ndĩremenya. Ngai ũrĩa warĩtie mbere ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ngai ũrĩa waheanĩte gĩ kĩgongona na gĩ studio ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ũguo roho mũtheru wa Ngai akoragwo arĩ roho mũtheru wa Ngai na ndacenjagia. Mĩario ĩrĩa yarĩtio tene nĩ anabii ya ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo ndĩacenjirie na ndĩrĩ yacenjia. Onao nĩ meriragĩria na magataũkwo na makamenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũraratha rĩ nĩ ũrĩkũ, maũndũ maya tuorotaga nĩ marĩkũ, na rĩkorwo makinyanĩra tũmone na maitho maitũ. Ũrathi ũrĩa ũrathĩte wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũkũhinga, ona watebeba ona wenjerwo marima, ona waigĩrwo ithukĩ no ũkũhinga. Tondũ nĩ roho wa Ngai waragia wĩ thĩinĩ waku, ona rĩrĩa ũkomete ona rĩrĩa wĩrigĩtwo. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie roho wa iroto to tarĩ mũhonoku, roho wa cioneki to tarĩ mũhonoku, na roho wa Ngai ona rĩrĩa wĩtoro wĩ mũndũ wa Ngai noguo ũhũthĩkaga gũkumĩrĩra na njĩra ya iroto na cioneki. Mwathani arogocwo. No ũngĩkĩrota iroto cia ngima kana cia waru cia kũhĩhio rĩ nĩ thĩna waku, tondũ nĩ kũrĩ iroto cia waru wa kũhĩhio, ũgũkomota waru icio cia kĩnangobu. Ngai arogũteithia mũno ũkũrane roho ũrĩa ũkwaragĩria nĩ ũrĩkũ, ũkũrane roho ũrĩa ũtũmaga ũrote nĩ ũrĩkũ, roho ũrĩa ũtũmaga wone cioneki nĩ ũrĩkũ, kana roho ũcio rĩ nĩ ahinyagĩrĩria akahinyĩrĩrĩka. Roho wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahinyagĩrĩrio akahinyĩrĩrĩka. Ona twatebeba no tũcokaga raini, ona twathiũrũrũka no tũcokaga raini. Na ndĩramenyire roho wa Ngai nĩ roho mũtheru, na nĩ roho wa Ngai kũna na nyũmba ĩyo ya Membure na kũu studio rĩ.
ona ndaterera anga nĩ njatha-inĩ anga nĩ gathanjĩ anga nĩ kũ. Roho wa Ngai oigĩte kũu nĩkuo studio rĩ. Roho wa Ngai oigĩte atĩa ũhoro wa nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na ngacoka nganyitwo nĩ mbũgĩ cia kwĩrwo nĩ nyendetie nyũmba kana nĩndenda kũmĩendia. Mwathani erogocwo. No ũguo tiguo Roho wa Ngai arĩtie kĩambĩrĩria. Roho ũrĩa ũkaga wa mbere nĩ mũraika wa Ngai. Mũraika wa Ngai oimaga igũrũ na agoka kũheana ũhoro, agoka kũgitĩra ndũmĩrĩri, na agoka kũgitĩra arĩa maramĩaria me thĩinĩ wa Roho. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana mũno. Na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ o nawe wanarota kĩroto, ũkona ta ũikarire mũno, ũgatebeba, ũkambĩrĩria gwetha njĩra ciaku, ũkoima magomano-inĩ ma njĩra. Ona wathiũrũka mĩaka 10, harĩa Roho wa Ngai arĩirie noho kũrathimirwo nĩ Ngai. Na noho andũ mariumaga mĩena yothe na yumaga rũhuho, magĩũka kuona kĩgongona kĩa Ngai. Ona wathiũrũrũka no mahinda ũrateanga, ũgũcoka hau magomano-inĩ ma njĩra, tondũ nĩ Roho wa Ngai arĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ, atĩ to ũndũ wao ene, no nĩ ũndũ wanyu. Matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ, o marĩa mũrĩkĩtie kũmenyithio. Rĩu nĩ andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega, magĩtaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũmĩtwo oimĩte igũrũ. Roho ũyũ atũmagwo oimĩte igũrũ, ũkaguũrĩrio wĩ gĩtanda-inĩ, ũkaguũrĩrio wĩ toro mũnene. Roho wa Ngai oimaga igũrũ, agoka kũguũrĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akamera gũkũ mũtigathethũke, ĩno nĩ studio, nawe ũkenda kũmĩtua ũndũ ũngĩ, ta makandũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Ona ũngĩona ndĩngĩcenjeka, tondũ nĩ Roho wa Ngai, na Roho wa Ngai ndekontradiktaga. Roho wa Ngai ndahana Mũgĩkũyũ, na nĩ ndĩmwĩraga maingĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa magegania, tondũ nĩ Mũisiraeli. Oigaga angĩthiĩ thĩ gĩa kũrĩa one, oigaga itekũrĩa nĩ ndwaru, agakĩrĩa ciothe nginya iria angĩkarĩa rũciũ. Rũciũ angĩthiĩ gwetha age, Mũgĩkũyũ egũkwĩra kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Ũguo mũthĩ to nginya tũrĩe, na agatigwo ũguo, na Ngai witũ agatigwo arĩ o mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia mũno, atĩ nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ, atĩ to ũndũ wao ene, maũndũ marĩa Ngai anaguũrĩria andũ ake na Roho Mũtheru wa Ngai, ndamaguũragĩria o maũndũ mao ene. Ngai to nginya aguũrĩria maũndũ makwa kĩũmbe. Ngai ndangĩguũrĩria o maũndũ ma ciana citũ kana ciana ciakwa. Ngai aguũragia maũndũ ma kĩrĩndĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩmenye na kĩnyite na gĩtaũkwo. No ithuĩ nĩ twendaga gũthondeka ndũmĩrĩri-inĩ citũ, ithuĩ nĩ twendaga kuga kũguũrĩrio nĩ gwitũ, revelation nĩ itũ, iroto nĩ citũ. Aca, nĩ cia Roho Mũtheru, nĩ kũgĩra cigĩraga ngoro-inĩ ya Ngai, agoka agekĩra meciria-inĩ ma mũnabii na ngoro-inĩ ya mũnabii, na ngoro ya mũnabii yaiyũrio na Roho Mũtheru, akagĩa na ũguũrio wa Roho Mũtheru, na agĩa na ũguũrio wa Roho Mũtheru agatuĩka wa kwarĩria kĩrĩndĩ kĩa Jehova, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩgatuĩka gĩa kũgunĩka na njĩra ya Roho ũcio Mũtheru. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũririkana mũno na arotũhotanĩra, na Ngai arotwĩka maũndũ mega, atĩ nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ, atĩ to ũndũ wao ene, no nĩ ũndũ wanyu matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ. Nĩ kũrĩ andũ maamũrĩtwo na magatuo ndungata cia kũheana maũndũ. No ririkane mũrũ wa Ithe witũ Jeremia ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho ũcio gĩiraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai, ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Jeremia, na akĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaya. Bwana asifiwe sana. Akiuga andũ aingĩ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao kana tũnua-inĩ twao. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga nĩgetha marathe, nĩ kũrĩ andũ mambaga kũrĩhwo nĩgetha marathe. Nĩ tũgũtuĩria ũrathi ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ tũgũtuĩria ũrathi ũyũ wa gwĩtia andũ kĩndũ nĩgetha ũheane prophecy, kana ũthiĩte wabici ya mũtungatĩri ũgetio kĩndũ nĩgetha wĩra ũrĩa kũhana. Nĩ tũkũmenya nĩ ũrathi wa mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ kĩa Ngai, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa gĩkũrũ kĩa anabii.
ona maandiko-inĩ marĩa makĩambĩrĩria ma Musa, maandĩko marĩa matano, mabuku marĩa matano ma Musa. Ngai arotũteithia. Na ndonete mũndũ ũrĩtie kĩũria metagwo ma Musa nĩkĩ, na Musa tiwe wakĩrĩ mbere ya Ibrahimu. Nĩngũgũtarĩria hoya kĩrĩro heo nĩ ũtoĩ. Na tondũ gĩkĩ ti kĩrĩra kĩrĩa kĩaganagwo nĩ iheti riko-inĩ, kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Koherethu, tondũ atwĩrĩte tũtigane na irĩra cia iheti. Irĩra icio cia iheti tũtigane nacio. Ngai witũ arotũteithia, kĩu ti kĩrĩra kĩa iheti, nĩ kĩrĩra kĩa Ngai, na nĩ kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ nĩ matige itherũ na ũhoro wa Ngai. Ũkĩika comedian ciaku na kũu, ĩka maũndũ maku ũtegũthaka na Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndamũkagwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkone tũngĩhota kũmũku nginya andũ a Ngai. Ndũkone tũngĩhota nginya ona gũikia andũ a Ngai ciugo ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthira ũngĩthira tene, na nĩ kũharagana ũngĩharagana tene. Na ona ũngĩgeria kwĩrwo ndũkũharagana, ũkũhana mũndũ ũrĩa Jeremia oigire ũhoro wake. Kamũndũ karĩa ndĩmũheaga ũhoro wako. Jeremia araria ũhoro wa mĩaka 70, nake ũyũ araria ũhoro wa mĩaka 2. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ũkombo nĩ wa mĩaka 2, na Ngai araria ũhoro wa mĩaka 70. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maũndũ macio mothe no tũgĩthomete. Matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ, o marĩa marĩkĩtie kũmenyithio rĩu nĩ andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega. Kaingĩ na kaingĩ revelation nĩ yũkaga andũ a Ngai makĩhunjia. Nĩ yũkaga rĩrĩa mũndũ aguũria kĩrĩkanĩro. Ũgakora mũndũ nĩ agĩa na ũguũrio na nĩ agĩa na ũmenyo wa ũhoro ũrĩa mwega. Magĩtaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũmĩtwo oimĩte igũrũ. Roho wa Ngai atũmĩtwo oimĩte igũrũ, na agĩũka mũthenya wa Pentecostal. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mũthenya ũcio wa Pentecostal atũmwo moimĩte kũ. Atũmwo rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Herode rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Pilato rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kaisari Augusto rĩ, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra thamaki arĩa angĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wetagĩrio ciringi nĩ Jesu Kristo etagwo atĩa? Nĩwe Kaisari na Pilato na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Na thĩnjĩri Ngai arĩa metagwo Kaiafa na arĩa angĩ. Kaiafa ona rĩtwa rĩu ti rĩega rĩrĩa mũthĩnjĩri, ndietagwo Kaiafa nĩkĩ. Na Kaiafa nĩ mũigua. Gwĩciria nĩ kĩaneanire Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Roho ũyũ nĩ gũtũmwo tũmĩtwo, na nĩ gũtũmwo watũmirwo arutwo matũnganĩte Jerusalem. Gĩtũmi gĩatũmwo matũngane mũthenya wa Pentecostal, mathiaga kũririkana kana gwĩka ũrĩa merĩtwo nĩ Mwathani mekage, na merĩtwo matũnganage Jerusalem. Nao nĩ tondũ wa gwĩtigĩra thamaki magĩcoka ciũngũyũ-inĩ, angĩ magĩcoka mĩgũnda-inĩ, angĩ magĩcoka kũrĩma na mĩraũ, magĩcoka mawĩra-inĩ mao. No tondũ nĩ mambũrĩkĩte mũgate, nĩ mambũrĩkĩte the bread, nĩ marĩte gĩathĩ kĩa Bathaka, na gĩathĩ kĩu gĩgakorwo gĩgĩthaka mũno gĩkĩrathime nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Makĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo, atĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Makĩririkana nĩ twerĩtwo tũthiage Jerusalemu kũhoya, nĩ twerĩtwo tũthiage nyũmba-inĩ cia ihoero, na tũkarĩa mũgate, tũkenyũra na mũgate, na tũgeka ũguo nĩgetha tũririkanage Mwathani witũ Jesu Kristo. Magĩtũngana rita rĩa mbere, Roho wa Ngai agĩũka. Matioimĩte gũtungata, hau ũnyite mũno. Matioimĩte kanitha, na ti toro marĩ, macokete mawĩra-inĩ mao. Na Ngai nĩ atũteithie mũno. Nĩ kũrĩ andũ mahagaigaga wĩra-inĩ wa Ngai. Coka wĩra-inĩ wa Ngai, na ũrute wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrute. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekuma igũrũ, okĩte nĩ tondũ waku. Na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ maragia ũhoro ũrĩa mwega mahetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho ũcio nake akoragwo imĩte igũrũ. Namo maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Supervisor wa Roho Mũtheru ti mũndũ. Tareke ngũrute haha. Andũ aingĩ nĩ metuaga supervisor wa Roho Mũtheru. Ngai arogũkania. We tiwe supervisor wa Roho Mũtheru. Supervisor wa Roho Mũtheru nĩ mũraika wa Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kiugaga. Na nĩ gĩcokeretwo nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania
ona gũtuĩka andũ matikoragwo na mano wandĩkĩte ibuku rĩa Ahibirania, no ũngĩtuĩria kĩrĩra wega na rũgano rwa Kĩhibirania, Bwana asifiwe sana, nĩ ruonekaga nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩu. Ngai witũ arotũteithia mũno atĩ namo maũndũ macio nimo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Araika Ngai rĩrĩa Roho Mũtheru oima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agũkora kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, supervisor ti pastor waku, supervisor ti chairman waku wa kanitha, supervisor ti ciarĩndĩ waku wa kanitha, worĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Supervisor waku nĩ mũraika wa Ngai, supervisor waku nĩ mũtũmwo ũyũ gwĩtwo mũraika wa Ngai, ũrĩa Johana wa kũguũrĩrio eciririe no aturĩrie ndu tondũ wa maũndũ marĩa mothe amuonirie marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa mothe amũguũrĩirie igũrũ, akĩonio nginya thito ya mĩaki ĩno ĩrakana Amerika, thito ĩno ya mwaki ũrakana Amerika, ariũ na arĩa ithe witũ, na barafu icio ciĩ kũu nĩ cionirio Johana. Ũguo ti saitani, ciumaga igũrũ nĩ indo cia Ngai witũ arutaga wĩra nacio. Bwana asifiwe sana. Na itũra rĩerekagĩrio mwaki ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa mehia, nĩ tondũ wa mĩhianano. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Ũguo supervisor wa Roho Mũtheru nĩ mũraika wa Ngai. Haleluya. Ngai arotũteithia na arotũhe ũũgĩ, Ngai arotũteithia na arotũhe ũmenyo, tondũ mũraika wa Ngai nĩwe ũcũthagĩrĩria rĩrĩa thiomi igũthiomwo. Mũraika wa Ngai nĩwe ũcũthagĩrĩria rĩrĩa thiomi ciakinyĩrĩrio kanitha wa Ngai, rĩrĩa thiomi ciakinyĩrĩrio kũrĩ atumia, na thiomi nĩ ihingagwo nĩ ahunjia. Angĩgĩũka mũndũ harĩa atuĩke nĩoiga Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gĩthirĩ wewe mũici, nĩ ngũkũhinga, ngwĩra nĩ niĩ mũnabii mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nitafunga wewe katika jina la Yesu. No ũraria ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩaragia ciao cia gĩtheri gĩtarĩ mboco, no nĩ kũrĩ andũ maragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti mũtungatĩri, mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti archbishop, mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti atongoria kanitha, mũthikĩrĩria wa thiomi cia Ngai nĩ mũraika wa Ngai, mũthikĩrĩria wa thiomi cia Ngai nĩ mũraika wa Ngai. Na nĩ kũrĩ araika makoragwo magaĩirwo wĩra. Ta rĩu mũraika Maiko ũcio nĩ warekererio mwena-inĩ wa thiomi, ona nĩwe ũkoragwo agĩtarĩrwo mũno ũhoro wa gũkinyia ndũmĩrĩri cia ũhonokio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩkũra na araika aya tondũ nĩ tũmenyete araika mbara-rĩ, nĩ tũmenyete araika a mwaki-rĩ, nĩ tũmenyete araika a marurumĩ-rĩ, na o wĩra ũrĩa mũndũ acainĩirwo-rĩ, na wa araika aya matũmagwo macũthĩrĩrie ũhoro wa Roho Mũtheru, matũmagwo gĩikaro kĩrĩkũ, matũmagwo matũũra marĩkũ, na matũmagwo makanitha marĩkũ, matũmagwo mĩciĩ ĩrĩkũ. Aya makoragwo me wĩra-inĩ now and then 24/7. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai nĩ atũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tũikare tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ma Ngai ũrĩa matariĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa watũmirwo mũthenya wa Pentecostal thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ, ũcio nĩ mũraika wa Ngai watũmirwo, na nĩkĩo aringaringire mũndũ ũgwĩtwo Petero, akĩmwĩra ũkĩra ũhunjĩrie andũ aya matige kuga nĩ kũrĩ o mũrĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Petero akĩrũgama akĩrora thaa kĩmero na no thaa cia rũcinĩ, ona kũrĩa mũng'arĩ wendagio ti kũhingũre, ona kũrĩa kane kendagio ti kũhingũre, ona kũrĩa mũcinga wendagio ti kũhingũre. Agĩtarĩria wega, Bwana asifiwe sana, na akĩhunjĩria andũ, na Roho Mũtheru wa Ngai akĩhonokia andũ ngiri nyingĩ. No warĩ hau nĩ mũraika ũyũ wa Ngai, mũraika ũyũ wa Ngai nĩwe warĩ ho, nĩwe wacũthagĩrĩria ũrĩa mũratiriti Roho Mũtheru wa Ngai. Ta reke ngwĩre, nĩ ũthengagĩrio mũraika waku wa thabarĩ, na ũgathengerio mũraika waku wa ũgitĩri, ũngĩnyarara mũraika wa thiomi, ũngĩnyarara mũraika wa Roho Mũtheru, ũngĩnyarara mũraika wa ũtungata wa Roho Mũtheru, nĩ ũthengagĩrio araika acio angĩ othe, na ũgathikĩrĩrio ũkaigua na ngandĩ njaga, na ngandirĩ thĩinĩ wa roho, na ngandĩ ona ũkaiguaga ũndũ ũcio njĩkire nĩ mwega, nĩ araika ũthengeirio. Mũtumia ũcio bingiri akĩenda kwaria ũhoro wa ũnabii, nĩ njĩkire wega na nganĩ njiguire ruo,
undu wa Ngai nduiguithagia mundu ruo na njira iyo ni gukorwo koragwo kiru ona araika kuo nawe ni uthengeirio tondu ni unuhire mwari wa ithe witu ni unuhire muru wa ithe witu ni unuhire mundu wa Ngai ukurekereirio roho mutheru arekererie ndumiriri ya kuguna bururi arekererie ndumiriri ya kuguna kanitha nawe wabinga tondu kuonaga toroka kwirwo ni ukiriaga muno kana ni wikaga maundu maria matakiagiriire roho wa Ngai ni aragia na njira cia mithemba mingi na korwo ni uranjigua ndukiuge imeni aria tukiri nao na turanyitanira nawe turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na tuhetwo kanya gaka ni Jambo Radio nigetha twarie mugambo wa Ngai na turutane urutani toyu turarutana ni ngoragwo mwena-ini wa YouTube no kiumia giki ndikoretwo ndikuo wega no umuthi ndahota hihi gwikira show guku no Ngai no mwega tondu studio hena tumaundu iracenjio tunini nigetha ikirikirire wega Ngai witu no mwega uguo twi mitambo-ini ya Jambo Radio na tuhetwo kanya gaka ni andu a Jambo Radio na Ngai amurathime Mr. Gitau na aria othe munyitanagira nao na Ngai amwike wega ni tondu wa kurekereria ndumiriri ino ikinyirire andu haleluya tareke nguthomerera-ini ya 13 nigetha wanjohia twire kana mathaa ni mathirire maandiko maroiga atiriri tondu ucio wihotorei meciria-ini manyu na muikarage muterigitwo mukirigagirira o kwirigirira wega wa Ngai uria mukareherwo hindi iria Jesu Kristo akaguranirio. Bwana asifiwe sana. Murerwo mwihotore meciria manyu mutige uguruki wa kiroho. Andu aingi mena uguruki wa kiroho no kiugo kia Ngai kirakwira wihotore meciria-ini maku wihotore meciria-ini manyu urero wihotore niki tondu meciria ni mararopokwo nime ni iraropokwo ngoro iraria kanua karagia maundu maria me ngoro na maria moimite meciria-ini gukaropokwo murakirwo mwihotore meciria-ini manyu na wambage gwiciria kiaria wambage gwiciria kiugo undu muthuri uyu mutumia uyu na wambage gwiciria kihumo kia undu ucio na ndukanetikire wi mundu wa Ngai kurugama kigongona-ini ta giki kwirwo guurie kirikaniro uteme mundu ati nguhunjie tikie ngumutumete kiugo niwe uretema niwe ureconorithia ucio ni uguruki ucio ni urimu na ni urimu guguikeirima hamwe na nyumba yaku ruciaro rwaku ruthario na rwehererio araika na wimenyerere Ngai uyu tondu ni Ngai wimenyerere roho mutheru tondu ndacenjagia na ndagarurukaga mwathani arogocwo ndukanetikire gutuika rurigi rwa kuruta mucakwe Kenya ruria rurutaga mucakwe Kenya rugacoka rukariganira ndukanetikire kuhuthika thiini wa kigongona-ini kia Ngai na kwirwo gutha niwe wi hakuhi aria niwe utegwitigirwo mwathani arogocwo ucio ni thina munene muno na ningithanagia thina uyu na mundu wa kwirwo thie witu arari murwaru na ni urahoirwo urahona Ngai arotuteithia na nikio turero twihotore meciria maitu ati mwihotorei meciria-ini manyu na muikarage muterigitwo uraikara wirigitwo niki muno na mwari wa ithe witu uretikira gutumirwo uru niki uretikira kuhuthirwo uru niki ndurugame wakorwo wi mundu rume urugame ta njambaki wakorwo wi mutumia urugame ta mutumia ki ta mutumia ngatha wakorwo wi mwanake urugame no camba ni tondu wa uhoti wakorwo wi muiritu urugame na gikeno kenie Ngai utige guthukio meciria wihotore meciria maku matuike magimaki nigetha uhote gutungata Ngai na nigetha uhote kwaria mugambo wa Ngai utegwitigira ndukanamake angikorwo ni wihotorete meciria-ini maku ndukanaigwe wina insecurity wira-ini uria uraruta nie ndiguaga ndina insecurity utungata-ini tondu nimenyaga ndire muguruki na ndire muthuku handu ndire muthuku gatongoria mwathani arogocwo muno ningorwo ngimenya ndinomo wira-ini uyu no horo ria ndiraria ni kureherwo ndehagirwo ni roho mutheru tondu uguo niguo maandiko matwira thiini wa ibuku ria Petero ati ni roho wa Ngai ukaga akaguuriria andu aria Ngai athurite na akaguuriria andu aria Ngai amurite akamahe oguurio uria mekuhota kwaria na uria mekuhota kuruta andu a Ngai nigetha marugame wega na marie mugambo wa Ngai. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira
na ndukana makio ni andu gukuorota kana gugukirira ndukanate muoroto reri ona ingĩigĩrwo mĩcakwe kana igĩrwo marima mugithi ũkaga ũhĩtũkĩte tu no ũgathiĩ mwathani arogocwo kana ũigĩrwo cuma mugithi ũkaga ũhĩtũkĩte tu no ũgathiĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩritũ Ngai arotũteithia tũgĩe na hinya ta wa mugithi ona waigĩrwo mĩcakwe barabara-inĩ thiĩ ũhĩtũkĩte ona waigĩrwo maũndũ marĩa ũkũigĩrwo thiĩ ũhĩtũkĩte na ndũkamake na ndũkae gwĩtigĩra mũndũ mwathani arogocwo tiga o guoya ũrĩa ndamũthomithirie ũhoro waguo guoya ũrekagĩrĩrio nĩ Jehova ũkĩenda gũkũhonokia na Ngai akĩenda gũkũhũthĩra ũguo gakĩrwo atĩrĩrĩ tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio ugai ameni kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti ũguo wĩhotore meciria-inĩ maku tiga gũturwo nĩ gwĩciria mũtumia ũyũ tiga gũturwo nĩ gwĩciria mũthuri ũyũ tiga gũturwo nĩ gwĩciria mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tiga gwĩtĩkĩra gwĩcirĩrio wĩra-inĩ wa Ngai tiga gwĩtĩkĩria kũhũthĩra iroto ciene rũgama na magũrũ maku ũrote kĩroto gĩaku no tige meciria maku kũreka mahũthĩrwo nĩ mũndũ tiga gwĩtĩkĩrwo kuo rimũ nĩ mũndũ tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ wĩhotorei meciria-inĩ manyu ũguo nĩ kuga ũguo ndĩrakwĩra ndũgetĩkĩre gũturwo nĩ gwĩciria na ndũgetĩkĩre gwĩcirĩrio nĩ mũndũ ndũgetĩkĩre kũroterwo nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhande kanitha thikĩrĩria mũgambo wa Ngai umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thikĩrĩria roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrehaga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrangagĩrwo nĩ araika Ngai ndũmĩrĩri ya roho mũtheru ndakwĩra supervisor wayo nĩ mũraika wa Ngai roho mũtheru akĩrehe ndũmĩrĩri kũrĩ niĩ ũrĩa ũrangĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno na tinie ona ti athuri a kanitha kana atumia a kanitha nĩ mũraika wa Ngai onawe rĩrĩa wĩna ndũmĩrĩri ya Ngai kanua-inĩ gaku ĩheanĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũkũrangagĩra nĩ mũraika wa Ngai to niĩ nyiki ngĩrangĩrwo nĩ mũraika wa Ngai atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri onawe we wĩ mũthuri wa kanitha andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Ngai erire Elijah atĩ ndĩna andũ angĩ ngiri nyingĩ matarĩ methahia na matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano andũ acio ndũmĩrĩri ciao cia roho mũtheru na matiũĩkaine ta Elijah na matiũĩkaine ta gĩthirĩ kana ta ũrĩa ũngĩ ndũmĩrĩri ciao cia roho mũtheru cikaragio nĩ araika Ngai nĩo macicũthagĩrĩria na nĩo macimenyagĩrĩra wĩtaũkwo no menye wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai kĩrĩa ũkwendwo gwĩka nĩ ũtige ruo rwa gwĩciria nĩ ũtige gũturwo nĩ gwĩciria ũthamaki-inĩ ũyũ nĩgetha ona ũgĩtige rĩrĩ gũgĩtunywo indo ciaku ũtige kũhenio Jehova aroiga wendie mũgũnda wendie ngari kũu nĩ gũturwo nĩ gwĩciria roho ũcio wa Ngai onawe no ũmwamũkĩre noke akũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire noke akũhe riboti ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ tareke thome laini ya 14 nĩgetha nginyie hau tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikahananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatarie mbere mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatarie mbere rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai mwathagwo nĩ merirĩria moru ugai ameni rĩu inyuĩ rĩu tarĩu andũ a Theophilus Church rĩ na andũ a Jambo Radio rĩ mũrenda gũtuĩka no mũtũũre ũrĩa mwarĩ tene mũgũgĩtũra mũinaga rwĩmbo ta rũrĩa twainaga kũrĩa twarĩ na kũrĩa ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũgatuĩka hĩndĩ ciothe ndũcenjie rwĩmbo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũcenjie muonere wa maũndũ tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere rĩrĩa watũraga ndini-inĩ nĩguo hana rĩu ũgũtũra ũhenagio ũgũtũra ũhũthagĩrwo ũgũtũra ũtuĩkaga ngombo no ũrĩa watariĩ mbere tiguo ũbatiĩ gũkorwo rĩu ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũgima mũndũ ũtaraturwo nĩ gwĩciria mũndũ ũrehotora meciria make wega mũndũ ũroya gako ga ũthingu akehumba mũndũ ũroya mwĩhotoro wa ũhoti Bwana asifiwe sana tondũ mbũrũ wa mũtumia nyendete mũno gwĩtwo Karanja etagwo nĩ ariganĩra no nĩ njũĩ he rĩtwa Karanja Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwĩhotoro wa ũhoti ndũkae kũninwo nĩ thũ ciaku Ngai witũ arogũteithia na arokũrathima Ngai witũ arokũhotanĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ Ngai witũ arokuonekanĩra ndũgaturwo nĩ gwĩciria wĩra-inĩ wa Ngai ndũgaturwo nĩ gwĩciria ũtungata-inĩ wa Ngai
ndugatikire kuhuthirwo meciria maku uru, tondu wahuthika ni roho wa Ngai oimaga iguru agoka kuriwe, na murangiri wa roho mutheru hariwe, uri ukoragwo supervisor wa roho mutheru hariwe, ndakwira ni muraika wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai we Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ni wega ni tondu wa rugendo ruru rwatumwo, ni wega ni tondu wa ndumiriri ino, ni wega ni tondu wa gutwihokera utungata uyu twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ni thengio ni gutwihokera ihinda riri. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume. Ni thengio ni uguri uria urekagiriria kiugo-ini giaku ta uria kiugo giatwira ati niwe urekagiriria ugurio wa ndungata iria wamurite, na ngagutia na ngagukumia tondu woiga ndumiriri cia roho mutheru ni irangiragwo na igacuthiririo ni araika. Ni thengio ni tondu wa kurekereria muraika ndagika-ini na ithaa riri acuthiririe na athikiririe ndumiriri iria ngwaria kana yumite kuri we Ngai na kana yumite roho-ini waku mutheru. Yakorwo yumite kuri roho-ini waku mutheru, roho wa Ngai mutheru na kuri Ngai, ndirathimirwo na hotithio guthie na mbere na wira wa Ngai. Ndeithia ndikanahingiririe ndumiriri ona imwe ya Ngai, ndeithia ndikanahingiririe mugambo ona umwe wa Ngai, nigetha ndikanehererie arangĩri na ndikanehererie araika, ona thirikari ya thĩ ũngĩmĩhia ikwehagĩrĩria security. Ũguo noguo thirikari ya matu-inĩ ĩtariĩ na noguo ĩhana. Ũngĩhia thirikari ya matu-inĩ nĩ wehagĩrĩrio security ya araika, ũkarekererio moko-inĩ ma thũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke tũtikae gũkwĩhia, reke tũtikae kuna maathani maku 10, ndukae gũtwehereria arangĩri aitũ na nĩ waraika Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi wa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa online, ona arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gaturume, ndetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoera arĩa arwaru nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani, na tondu mwaka uyu ni wa ciiko we Murungu uri tha Murungu uri thayo. Ndaria kirathimo kuri andu aya meitanda-ini ngimera mokire metware. Roho wa Ngai we waharuruka thiini wakwa hote kuhoera andu aya arwaru. Murangiri wa roho mutheru muraika wa Ngai, araika me mituki na araika mari ihenya. Ni wega ni tondu wa guthagathaga aria tubatie kuhoera. Ndaria mokire na moime mathibitari-ini, ndaria mokire na moime mĩciĩ-inĩ yao. Aya marekirwo thakame Ngai mateithie no mahonokie. Aya Ngai moinĩkangĩte mahĩndĩ mahonie no meke maũndũ mega. Aya marĩ na maruo manyamarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Honokia kĩrĩndĩ gĩaku no kĩririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, no torania waku wonekane Ngai wa igũrũ. Ndahoera andũ othe arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai maririkane no mahonie no meke wega. Ndanengerana Ngai wakwa mwathani wakwa mitambo ya Jambo Radio, na arĩa othe marutaga wĩra kuo ndamanengerana moko-inĩ maku, matungate o marĩithie no meke wega. Arĩa othe matungataga kuo me moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoe twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ngai nduo mwe wa gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho atĩ nĩ ndahonoka na ndatua matua makumbũra gũkũ thĩ na kumbũrĩra arata akwa othe na andũ aitũ. Wega waku reke ũigane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia. Matũrie wega-inĩ waku, matũrie kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino rĩa mũitaga mũgĩcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua,
mukihingia kirumi gya kiambiriria kia uge wa Ngai tondu twiritwo tuririaga cia thigino ritwa ria Ngai witu rirotugira ndarathima wira wa moko manyu ndarathima biashara cianyu ndarathima muonere-ini wanyu wa maundu na mutaukiro-ini wanyu wa maundu mukiruta biashara mwe moko-ini ma Ngai mukiruta mawira ma moko manyu mwe moko-ini ma Ngai ndaria kirathimo iguru ria minoga yothe yanyu na thigino yanyu ndamutigithukania na mikosi yothe na ndiru cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu ubega wa Ngai rekio muigane riumagariro na ihundukiro twaranagwo ina inywe ni roho mutheru wa Ngai no gitiri ukarekererio moko-ini ma araika aria mari ihenya na aria mari mituki thiini wa ritwa ria Jesu ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara na uru wothe wa ndamathia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai roho mutheru ndamwitirio gitiri kuma giti-ini gya thamaki tuheo gitiri Ngai witu naguo wega waku rekio tuigana reke kiugo giaku gitutongorie na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima muno ari na rithe witu hau niho tugukinyia programu itu ya rugendo rwa tumwo iria tukoragwo tuhetwo thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio kuria bururi wa Amerika na ngatika muno ni undu ucio na ngera Ngai amurathime na mwike wega aria manyitagirira mitambo ya Jambo Radio mutikanae kunoga tondu no wage kuhuthika na njira ya kuhunjia uguo ndirahunjia no uhuthike na njira ya wira wa moko maku unyitirire wira wa Ngai nyitirire radio na ngoro njega na meciria mega na ngoro theru na tondu ni Ngai wa ciiko ni egwika undu iguru ria radio no na gika undu iguru ria radio no eke undu iguru ria muturire waku Ngai witu amurathime ndingiriganirwo ni kumwira ni tugukorwo tukinyitanira mahoini ma hwaini na mahoini ma rucine na ndingiriganirwo ni gukimwira guku nikuo gikoragwo na thayo wa Ngai witu urogia hamwe na inywe mweri 9 mweri wa 2 niguo tugakorwo tukirikiriria cine maria Ngai athanite Ngai amurathime na mwike wega tugikiuga muthenya ucio niguo tukarikiriria kwaria kirathimo kia first fruit tugikungwira o undu ucio tukira Ngai ni wega ti tugikungwira. Eno ni Murata wa Ngai TV.